Gĩũkia ngeithi mũroko mwende wa Sheneko TV hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ mũhoko wakwa atĩ nĩ watire thayũ na akĩhoka arĩa mwatire nao nĩ mwakorwo mũna mũthenya mwagĩru mũno na akĩhoka harĩa ũgĩtirwo ũgĩcina nyoka yaku nĩ wakorwo ũkĩgwatĩra kĩndũ mũthenya wa ũmũthĩ na agakwĩra atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo ndũnakorwo ũkĩgwatĩra kĩndũ ndũkae gũkua ngoro nĩ amu ona mũthenya wa rũciũ no mũthenya Kĩrĩa gĩa bata mũno na kĩrĩa kĩna thogora ũrĩa mũnene mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ no nginya ũrĩtuĩka wa kumĩra. Nĩ ndoka thĩinĩ wa tabarĩra ũngĩ na ũmenyo ngagũcokeria ngatho mũno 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 nĩ gũthiĩ na mbere gũikara hau mĩtambo-inĩ mahinda-inĩ marĩ mothe ũgatwĩtagĩra na ũgatwaranaga na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe. Na nĩ ũndũ wa ũguo ĩ nĩ tũgũgũcokeria ngatho na ngakenera ũndũ ũcio na njĩra nene mũno mũno mũno. Ngakũnyita ũgeni mũthenya ũmũthĩ tũkorwo twĩna Gregory Mũciri tũkĩaria megiĩ ũhoro wĩgiĩ ndawa na hamwe na njohi ũrĩu wothe itha wa ndawa kana wa njohi na nĩtũganĩirwo nĩ mũgeni ũrĩa nake umĩrĩre kũrĩa mwena wa Murang'a County tũkorwo tũkĩigua nake ũrĩa rũgendo rwake kana tũkorwo tũkĩigua rũgendo rwake rwa ũtũmĩri wa ndawa na ũrĩa acokire kuma koguo ndũkae kũnyeganyera mĩtambo mbere nda reke nyambe ndĩmanyite ũgeni kwĩrwo atĩa Gatirĩ na ũru. Gregory Kwega mũno mũno. ũrĩa kwega O wega biũ. ĩĩ tũkwambĩrĩria na mwena wa Sara tondũ nĩwe mũgeni mũno ũkorwo ũkĩgeithia mũrori wa Gĩkũyũ TV ũmwĩre wĩtagwo atĩa nĩho tũkorwo tũingĩre mwena wa Gregory Wa mbere ingĩamba gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni twarĩrĩrie maũndũ marĩa marakorwo magĩthũkangia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ nĩguo nĩ ũndũ wĩgiĩ ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia. Hamwe rĩtwa njĩtagwo Faiza Wanjirũ, nyumĩte kaũntĩ ya Murang'a, sub county ĩtagwo Kĩharũ. Murang'a sub county ĩtagwo Kĩharũ. Gregory Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV geithĩka harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ngwĩraga o rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũkenaga nĩ rĩrĩa mũratũthikĩrĩria na mũgatwĩrorera, tondũ haha nĩho tũhĩganagia tũkamenya ũrĩa tũngĩhukia ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia. Na ngoragwo ndũgamĩrĩire Ahadi Treatment na Rehabilitation Center mwena wa Kĩrigiti Kĩambu, kũrĩa tũthaitagĩra andũ arĩa mena thĩna wa njohi na ndawa cia kũrebia. Gregory mũthenya ũmũthĩ nĩguo tũkorwo tũkĩigua Faiza ũrĩa akorirwo kana akĩingĩria ũhoro wa ũtĩmĩri na ũtaramba gwĩka ũguo mũroko marĩa gũkũririkania atĩ ceceni ya Iko TV nĩ ũndũ wa kũmatia ndũgũ itũ nawe na ũndũ Zika na Iko TV nĩ ũkĩte moko-inĩ maku na njĩra ĩrĩkũ nĩ amwe ũrakorwo ũkĩoya thimũ yaku ndũgakorwo ũkĩmakania nĩ thimũ ĩrĩkũ ũrakorwo ũgĩtũmĩra ũgakorwo ũkĩoya thimũ yaku ũgakorwo ũgĩtũma kiugo Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454 kũrĩ 40454 na warĩkia gũkorwo ũgĩka ũguo ũkorwo ũgĩ kana kĩrĩa gĩa bata mũno haha nĩ haigua terms and conditions apply nĩ irĩkũ one korwo na ciringi ikũmi thĩinĩ wa mpesa yaku ĩgũgĩthiĩ na mbere na ũkorwo ũgĩthaka o ta maita maingĩ o ta marĩa kwakorwo gũkĩhoteka koguo ũrakorwo ũgĩkĩra pin yaku ya mpesa warĩkia gũkorwo ũkĩrengwo ciringi ikũmi tondũ ĩno nĩ system ĩthondeketwo atĩ ũũ atĩ warĩkia gũtũma SMS ĩyo automatically ĩkarenga ciringi ikũmi thĩinĩ wa mpesa yaku na ũgakorwo wĩna kanya ka arĩa marakorwo makĩhotana mbeca baribari mbeca ici tũrakorwo tũgĩkũrehera kwanyu matũra-inĩ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩmenyithia itũra rĩa kwanyu atĩ we nĩma nĩ wĩhotanĩire koguo harĩa hothe wakorwo ũgĩtũrera Morocco Model TV ndũgakorwo ũgĩtigwo na thutha thĩinĩ wa kĩhĩtano gĩkĩ na ririkana ũgathũra mũndũ ka ũhoro ũyũ wothe ĩ nĩ ciringi 500,000 kana nuthu mirioni hihi no ũkene ĩgĩũka gwaku koguo ndũkae gũkua ngoro thiĩ na mbere na gũtũma kiugo Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454 charges no ciringi ikũmi tu reke tũkorwo tũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ Faiza tũigue kũrĩa mwena wa Murang'a sub county ya Kĩharũ Nĩma. Kĩharũ nĩ kwa mũmbunge ũyũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro Ĩĩ nĩ kwa Ndindi Nyoro. Ah, okay ũhoro wĩgiĩ ũtũmĩri ũnyui wa ndawa na ũnyui wa ndawa cia kũrebia ĩ oro hamwe na njohi ĩ wambĩrĩirie atĩa na ũtũ- reke twambe tũmenye ũtũmĩrĩte kwa ihi- watũmĩrĩte kana watũmĩrĩte kwa ihinda rĩigana atĩa hihi Hũthĩrĩte ndihũrĩte thĩ wa mĩaka nĩ hũthĩrĩte kĩndũ mĩaka 17 gũthiĩ na igũrũ. 17 years Yeah. Eh, okay koguo maũndũ maya Gregory they are that serious eh Ngwĩraga nĩ ũhoro ũgwati mũno na nĩ thĩna mũnene mũno ũkoretwo na andũ aitũ. Reke tũigue ũrĩa wambĩrĩirie. Nĩ kĩĩ gĩakũgucĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ kana wambĩrĩirie na kĩ? Reke twambĩrĩrie hau, wambĩrĩirie na kĩ? Reke nyambĩrĩrie mbere nene ndambĩrĩrie na through family rejection. Okay. Ũhoro wĩgiĩ mũrerere. Ndiarerirwo nĩ aciari akwa ũrĩa mwana areragwo nĩ mũciari wake. So ndarerirwo under care ya my brother. Ah, okay. Na ndarerirwo kũrĩa mwena wa Nanyuki. Ndathomagĩra Nanyuki Garrison. Na ngĩrĩkia class 8 ndĩna matanya ma gũthiĩ na mbere na gĩthomo. No mũtino mũru ndakinya class 8 baba nĩ akuire tondũ baba nĩwe warĩhaga thukuru. Na wona kwa my brother akiuga ndangĩhota gũthiĩ na mbere na gũthomithia tondũ ena ciana imũrorete igũrũ. So nĩ ndathirio Mũrang'a kũrora my mom nĩgetha thiĩ na mbere na gĩthomo. But unfortunately hĩndĩ mahinda ma ndakinyire Mũrang'a, ndauga nĩ ngwenda gũthoma, na aciari hau nĩ ingĩenda kũmera tondũ nĩo matuĩkĩte the main cause, kana nĩo matũmĩte gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩracangĩra mũno ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tondũ nĩ ndirikanaga wega mahinda marĩa ndathire kwĩra mami ndĩna bata wa gũthoma, mami anjĩrire njagũre indo inya. Anjĩre ũcagũre kwandĩkwo, kũhika, gũciara kana gũkua. Hau gũtiarĩ na gĩthomo. Haya. So rĩu ũndũ ũcio nĩ wahotire mũno mũno na ngĩũkia na njĩra njũru mũno nginya ngĩrigĩrĩria kũra na mũciĩ. Kũhinyĩrĩrio ũkĩigua ũndũ ũyũ ndingĩhota. Ngĩigua ndingĩhota tondũ maũndũ mau nderwo mothe ndarĩ na mĩaka 13. So rĩu maũndũ mau ndingĩahotire. Na ngĩkorwo mũciĩ ndiraheo na thayũ, ndanjiga na thayũ na nĩamena tondũ rĩu nginya ti mũndũ ũnderete. So nĩ aninduragire nginya kũra. No na hau rĩu nĩ ũkinya handũ ũkaingĩra through peer pressure, through arata na ngĩũra mũciĩ. Ndora mũciĩ nĩguo rĩu ndokire mũciĩ wa Nairobi. Wakinya Nairobi ĩ, na rita rĩaku rĩa mbere ĩ, gwatariĩ atĩa? Ndakinya Nairobi before thiĩte Nanyuki rĩ, nĩ twaikaraga Nairobi. Okay, okay. So rĩu ona ndoka Nairobi rĩ, gũtiarĩ very big challenge, ona gũtuĩka harĩ mũrata wakwa ũmwe twaumire nake Murang'a, tũgĩũka nake gũkũ Nairobi. Twoka ndoka Nairobi rĩ, through rĩu tondũ ndĩ kairĩtu kanini na ndiĩkĩhota nĩ ndĩretigĩra rĩ, rĩu nake nĩ arĩ na brother yake. So through that process rĩ, nĩguo ndambĩrĩria kũheo gacoi ka mini pack gagekĩrwo soda-inĩ. No we ũranyua na cama na cama, no no kũrĩo ũrarĩo. Hau nĩho ndokire ngĩkorwo nĩ ndamenya maũndũ maya, na ngĩũka ngĩkorwo ngĩgĩa nda at the same time. Ũtaramba kũgĩa nda, reke tũingĩre experience yaku ya mbere ya rĩrĩa watũmĩrire njohi, tondũ njohi nĩyo tuona wambĩrĩirie. Experience yakwa ya mbere ndambĩrĩria kũhũthĩra njohi rĩ, ndiambĩrĩirie kũnyua ndĩrakũra, ndambĩrĩirie kũnyua ĩhana na ĩtukanĩte na soda, koguo ndanyua na cama wa soda. Na Koguo ndaigua ũrĩu wambirie kũingĩra kahora kahora. Ũrĩu wambĩrĩirie kũingĩra kahora kahora, koguo ndambĩrĩirie kũnyua na cama wa soda. Hau nĩho ndambĩrĩirie nginya kũigua kĩongo nĩ kĩambĩrĩria kũigua gĩthiũrũrũka. Na mũthenya wa mbere ũrĩa ndanyua tondũ ndacama, mũthenya wa kerĩ nganyua kaingaingĩ, mũthenya wa gatatũ nganyua kaingaingĩ. Wa kerĩ ũkanyihanyihia kĩrĩa cukari, ũkarũrarũria. Ngarũrarũria. Rĩu ũguo nĩguo ndathire ũrĩa tugaga the more you get it the more you want it. So rĩu ũguo nĩguo ndathire, rĩu cukari ngĩthiĩ ngĩũtigaga, rĩu ngĩambĩrĩria kũingĩria kũrũria kũrũria kũrũria. In that process nĩ ndokire ningĩ nĩ ũrĩu ningĩ wahota mũno rĩ, akĩona ningĩ ũrĩu nĩ ũrahota mũno, ndĩrarĩo ndĩramũthumbũra, kĩambĩrĩria kũngũrĩra tũmĩra. Rĩu ĩ, mũraikara kwao, by the way, nũ ũyũ ũramũtongoria? Hĩndĩ ĩyo through that time rĩu ndoka rĩ, rĩu ndiragĩikara gwake na nĩ kairĩtu kanini akĩrĩ nako gwake, na rĩu ndarĩgĩtĩkĩra nyume nja kana thiĩ. Koguo rĩu niĩ ndanyua njohi ĩrĩa ona nĩ yambĩrĩria kũhotana, ndambĩrĩria kũmũthumbũra, ndambĩrĩria kũnegena rĩ, so rĩu akĩambĩrĩria kũnengere mĩra. Mĩra ũngĩrĩa wĩ mũrĩu rĩ, ũrĩu ũrĩa nĩ ũthiraga. Okay. Koguo rĩu ĩkambĩrĩria gwĩka atĩa? Through oro hau aikara nĩwona nĩ huruma na nĩ kũndũ slums-inĩ rĩ, harĩ ona nĩ ndoka rĩu ndambĩrĩria kũgĩa na arata aingĩ. Nao nĩ mambĩrĩria kũingĩra nyũmba na nĩ mambĩrĩria kũrĩa mĩraa. Mambĩrĩria kũrĩa mĩraa rĩ, rĩu nĩ ndaingĩra handũ nginya ndakinya base ya bangi. Rĩu ndanyua njohi, nĩ ndarĩa mĩraa, rĩu ningĩ ndambĩrĩria kũgucia nginya bangi. Waritũha ũtanyuĩte bangi kana wambĩtie kũnyua bangi? Rĩu ndambĩrĩria kũrĩa mĩraa rĩ, okay, itanambĩrĩria kũgucia bangi ndambĩrĩria kũgucia mĩraa rĩ, Ndambĩrĩria ndambĩrĩria kũrĩa kũiya mĩraa. tũthigara. Nĩgetha steam ĩke atĩa? Ĩnyite. Rĩu ndaingĩra drug ya gatatũ. Ndambĩrĩria kũgucia tũthigara. Ndambĩrĩria kũgucia tũthigara ngĩona tũthigara natuo no tũracukithia bado. Na ndĩthiĩ kĩrabu kũgũra njohi tondũ ndĩ mũnini. Koguo kĩrĩa kĩarĩ hakuhĩ nĩkĩo ndekire atĩa? Watũmagĩra. Rĩu nĩ ndambĩrĩirie ningĩ oro hau ngĩona gathigara tondũ ndagucia rĩ, mũthenya ũmwe ngĩrwo reke ngucie bangi nyone ũrĩa gwĩka atĩa. Ngĩgucia. Hĩndĩ ĩno wĩna nda? Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndoka nĩ ndĩona nda, rĩu nĩ ndambĩrĩria kũhũthĩra. No nĩ indo iria rĩu we ũrahũthĩra, indo iria ũrona ũgĩka atĩa na ndĩ o mũnini. Rĩu nĩ ndambĩrĩria gũcihũthĩra. After rĩu kwambĩrĩria kũhũthĩra rĩu indo icio ciothe rĩ, rĩu nĩ ndambĩrĩria gũtukania indo inya rĩu at the same time rĩ, rĩu nĩ ndambĩrĩria kũũrũranga. Nĩona nĩ ndambĩrĩria kũhũthĩra indo iria, na nĩona ndambĩrĩria kuonekana ũrĩa hiana ndĩ mũritũ. Rĩu nake ndarĩ ready kũhikania. No rĩu akĩambia kuona ta anjĩka matharũ gũthiĩ akaga gũcoka. Na rĩu nĩamenyete kũnyonagia raha raha. Koguo rĩu nĩguo ambĩrĩria kũnyingata, ngĩambia gũthiĩ gũikaraga na airĩtu angĩ. Akĩnjĩra nĩ ũranyua nginya bangi, nĩ ũracera na andũ, no nĩ kĩũndũ ethaga. Rĩu nĩ anyingata. Ngĩambĩrĩria gũthiĩ gũikara na arata. Rĩu ndathiĩ gũikara na arata ndendaga kũndũ ndendaga kwĩyũraga. But luckily enough, o acio arata akwa makĩnjĩra aca, kũrĩ andũ aingĩ mendaga ciana, reke tũgwethere mũndũ ũngĩgũra mwa. Amba ũtige ha kwĩyũraga, twambe tũgĩe tige ha kwĩyũraga, twambe tũingĩre kũrĩ mwena tũingĩre kwĩ Gregory. Na Gregory ũkorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, ndĩrona experience yake nĩ gũtonyerio aratonyererio. One, nĩkĩ hena kĩndũ gĩtagwo rejection tondũ ndakĩrĩ na gwa kũrĩ no akĩigua condition iria aheirwo, itemi rĩa mũciari. Na no tũgũtũra tũcokete. Itemi rĩa mũciari harĩ ũreri na harĩ gũthing'ĩrĩria mwana akorwo agĩtũmĩra drugs. Ta rĩu haha nĩ ngwĩraga na nĩ njugaga kaingĩ atĩ hĩndĩ ciothe kũngĩkorwo na kesi ya njohi kana ndawa cia kũrebia, ona kũrĩ andũ arĩa tũkoragwo tũkĩrigita, ũngĩrora ũcokie makinya thutha nĩ wonaga mũciari nĩ atemete itemi. Ta rĩu ũngĩrora rũgano rwa Pfizer tondũ ndarũthikĩrĩria wega rĩ, we nĩ mwana warĩ na bata na gĩthomo. No rĩrĩa okire akĩra mũciari nĩ ekwenda gũthiĩ na mbere na gĩthomo rĩ, mũciari nĩ kũmũraga amũragire ngoro. Kana maũndũ marĩa aigire rĩ, ti maũndũ mangĩekire mwana ũyũ athiĩ thukuru, nĩwona? No korwo mũciari ũyũ nĩ anyitire Pfizer amũtware thukuru, Pfizer nĩ angĩathomire. Nowe rĩu maũndũ marĩa aiga ti maũndũ mangĩeka atĩa, na nĩkĩo ona rĩu agathiĩ akora, akaima mũciĩ, agathiĩ na kũu nja, tondũ nĩona ona mũciari ndaramwendera maũndũ mega. Na rĩngĩ ona araima na kũu, araima mũciĩ ecirĩtie na kũu nja nĩkuo egũkora maũndũ mega. No ningĩ na kũu nja agakora nĩkuo thĩna wĩingĩhĩire, na agakora rĩu kũrĩa nĩkuo ekũnyitana na andũ angĩ, kũu nĩkuo egũkora indo ingĩ iria cikũhana tarĩ kũmũ-console iramũ-console. Rĩu no igua ũrĩa njugaga ũhoro wa tolerance. No igua akiuga atĩ ũhoro wa kwanjia anjirie kũnyua gacohi kanini kanini, agekora rũciũ aranyua kangĩ, aranyua kaingaingĩ. O ũrĩa ĩrathiĩ ĩkĩmenyagĩra mwĩrĩ, ũgakora nĩ kaingai kaingaingĩ, ũgakora rĩu nginya rĩu ona anjĩrĩria na njohi ĩtarĩ ndũrũ, ekũrĩkĩrĩria na njohi ndũrũ, rĩu no igua nginya nĩ athiĩ nĩ eka atĩa, nĩ anyua bangi. No ũgakora rĩu mathĩna marĩa mothe mwana ũyũ aragerera, aragerera nĩ ũndũ wa kiugo mũciari. Reke tũingĩre ũhoro wa indo ici ũguo ambia gũtũmĩra, ambia gũtũmĩra njohi, after njohi akĩigua steam nĩ ĩragwa, aingĩra ũhoro wĩgiĩ mĩraa, after mĩraa nĩ akĩigua aingĩra thigara, after thigara ĩ nĩ aingĩra bangi. In a very short while, connection ĩno ya maũndũ maya ĩ, does it mean mũhũthĩri wa njohi no nginya anyue thigara, kana mũhũthĩri wa thigara no nginya ahũthĩre bangi, kana mũhũthĩri wa mĩraa no nginya anyue? Okay, how do they relate? Okay, ũngĩrora ndawa ici cia kũrebia cikoragwo ciĩ ngurubu mwanya mwanya. Tondũ nĩ ũgũkora njohi rĩrĩa mũndũ anyua nĩ depressant, nĩ depressaga meciria, ũgakora kĩndũ ta mĩraa nĩ stimulant, ũgakora ona thigara nĩ ĩra stimulate, maũndũ ta mau. Rĩu ũgakora kana ona kaingĩ andũ arĩa nĩ wonaga andũ kĩrabu-inĩ arĩa maranyua njohi mũno na makĩrĩa mĩraa, matithiaga, matirĩagwo, kana ona ũnyuĩte njohi wega wanjie kũrĩa mĩraa rĩ, nĩ ĩcukithagia kĩ? Na ingĩ ũnyue njohi wĩkĩre, ũnyue, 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 ũnyue njohi ũgucie thigara, nĩ ũgũka wĩigue ka euphoria kau nĩ kongerereka, nĩwona? Rĩu koguo nĩ mũndũ nĩ ageragia, ũkona, ta rĩu ona mostly ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ arenda kũnyua njohi, no ndarĩ na, ndarĩ na, okay, rĩngĩ mũndũ nĩ anyua njohi nĩ arĩo mũno, no ndekwendaga ũguo, ũkona nĩ arĩa kĩ, kana rĩngĩ e raha-inĩ cia njohi, no ndarenda gũkorwo e mũrĩu atĩ ũndũ angĩtemba kana eke atĩ nĩ ekũrĩa tũmĩraa. Rĩngĩ mũndũ nĩ aranyua njohi na nĩ arenda kuoywo na igũrũ mũno, ũkona mũndũ nĩ agucia thigara, ũkona mũndũ nĩ anyua njohi na nĩ arenda acukuru nĩ kĩrĩa, ũkona mũndũ nĩ areka atĩa, na tugaga nĩ poly using, ũgakora mũndũ nĩ arahũthĩra more than one drug, na ũgakora o ũrĩa mũndũ arahũthĩra ndawa ya kũrebia makĩria ya ĩmwe, noguo effects cirakorwo ci igũrũ mũno, noguo mathĩna ona marĩa maraingĩra mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ marakorwo me maingĩ. Ta rĩu ndingĩ expect mũndũ anyue bangi na anyue njohi act normally. Aca, mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũgũrũku, ona behaviors iria egũkorwo nacio nĩ mĩtugo, nĩ egũkorwo na behaviors ta cia mũgũrũki. The same case, the same case na mathĩna marĩa mararehwo in fact kwĩ brains na kwĩ other body parts makoragwo me maingĩ gũkĩra kwĩ mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra drugs mũthemba ũmwe. Yeah. Tũtanamwa he Faiza kana tũtanacoka harĩ we, nĩ aiga ũhoro wĩgiĩ arĩ mũritũ, ũgwati wa mũtumia kũhũthĩra ndawa rĩrĩa arĩ mũritũ ĩ, nĩ mathĩna marĩkũ mangĩamũkorire? Ta rĩu nĩ ũkũrora wone, ta rĩu angĩkorwo nĩ njohi rĩ, mũndũ anyue njohi ĩna nda rĩ, nĩ ũgũkora mwana ũyũ nĩ affectagwo, akorwo na kĩndũ twĩtaga FAS kana fetal alcohol syndrome. Ũkona mwana ũyũ nĩ araciarwo nginya hakiri citakinyanĩire, ũgakora mwana ũyũ nĩ araciarwo ena Ena ciĩga imwe cia mwĩrĩ citatformetwo biũ, ũgakora ingĩ ona ti kũbomwo biũ hatirĩ, ũgakora mwana ũyũ nĩ aciarwo na nĩ gũkorwo na kĩndũ nginya stillbirth, ena mũnyaka nĩ gũkorwo mwana aciarwo stillbirth, nĩ kuga mwana aciarwo e mũkuũ kana aciarwo atarĩ mũkinyu, e premature. Okay, ĩnaguo ũhoro wĩgiĩ wa gweta njohi, ũhoro wa drugs ingĩ nacio? Ona drugs icio ingĩ no the same case. Nĩ ci affectaga mwana tondũ nĩ cirathiĩ kĩ ona mwana rĩ, nĩ akoragwo nĩ ũkũgĩa mwana no akorwo nĩ arahũthĩrĩte drugs icio mwĩrĩ-inĩ waku, no rĩrĩa mwana ũcio ima anjie gũkorwo na withdrawals, nĩ ara withdraw tondũ rĩu athiĩ environment atarahũthĩra kĩ drugs ici. O ta ũrĩa mũndũ akoragwo na withdrawals rĩrĩa ũrahũthĩra njohi, ũcoke ũmĩage, nĩ wanjagia kũinaina, nĩ ũkwanjia kũigua mũtwe wĩ blank, ndũreciria kĩndũ, kwĩ angĩ maũndũ mau na conversion na kĩ. Ũgakora ona mwana the same, mwana nĩ ũramũmenyeretie drugs ya mwĩrĩ wĩ mũciari, rĩrĩa aima age nyamũ icio nĩ anjagia kũ withdraw onake ta ũrĩa mũndũ mũgima angĩka atĩ angĩ withdraw. Ũcoke ũkore mwana ta rĩu condition nyingĩ cikoragwo na ciana mostly rĩngĩ cia meciria nĩ ciũkaga as a result ya kana maũndũ maingĩ makoragwo he mwana nĩ mokaga as a result ya indo iria mũciari aratũmagĩra ena nda. Na nĩkĩo wonaga mostly, in most cases, ũkona ciana rĩngĩ iraciarwo citarĩ na meciria makinyanĩru, ũgakora ciraciarwo na features tofauti, ũgakora mũtwe nĩ wĩikarĩte gashape kangĩ, ũgakora maitho maikarĩte kaniũrũ, body parts nĩ yũkaga, nĩ ciũkaga mũno mũno nĩ aciari, nĩ gũkorwo mũciari kana mostly mũciari wa mũtumia ũrĩa amũkuĩte he indo ahũthagĩra akaingĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ wake cigathiĩ kwĩ mwana ũcio, yeah. Okay, gacokerie kũrĩ Faiza, na reke tũrore ũhoro wĩgiĩ na gwakinya hĩndĩ wĩ mũritũ na no ũratũmĩra ndawa ici. Hĩndĩ ĩno wĩ mũritũ, ndũiguaga nĩ cira affect kĩũmbe kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa nda yaku, by the way? Hĩndĩ ĩyo reke njuge ndarĩ o mũnini. Ah, by the way, ndũĩ ũhoro wa Koguo ndiramenya ona ũhoro wa nda kana mũndũ experienceaga, arabu ndirĩ na mũndũ ũratake care ya mwana ũyũ. Ĩyo ũranicugurĩkĩra. So rĩu ũrebi noguo ndonaga tu ũrĩ o mbere yakwa nĩgetha ahote kũhorera. Tũtigire nĩ ũkinyĩte handũ wenda kwĩyũraga. Hĩndĩ ĩno weciria wona warĩ ũkwoĩ kana bado ũrĩ o mũrĩu? Nĩ ndarĩo. Warĩ wonaga tu ũkwenda kwĩyũraga? Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndarĩo rĩ, nĩ ndakinya handũ ndeciria meciria manyonia kwĩyũraga, tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra indo icio kana ndawa icio rĩ, kũrĩ ũrĩa hakiri kuonagia ũkauma ika-act kuma normal ũka-act ũrĩa abnormal, no ũrona ũrĩa normal. Koguo mahinda mamwe nĩ ndaikaraga rĩngĩ ndanyua na ndĩ kĩrabu kana ndagucia bangi ũguo, ũkona ndakira ndeciria mami kaĩ amenire nĩkĩ, maica maya nĩmo itendaga gũikara rĩu, tondũ ndienda kuona mũtũrĩre ithe wa mwana ndarenda kũnyona. Koguo rĩu rĩ, ndagĩa mwana atĩa ndiĩ na gwa gũikara, twaikara tũrĩ aingĩ. So rĩu nona meciria rĩu marĩa ndonire, ngona nĩ ndiganĩirio nĩ kila mtu. Koguo ngeciria hakiri cia kwĩyũraga igoka na ngenda kwĩingĩra hau, nĩho ndakinya handũ ngĩenda kwĩgera ngero. Na reke tũingĩre ũhoro wĩgiĩ nĩ atĩa gwacokire gũgĩthiĩ. Ũcoke twĩre atĩrĩrĩ, kũrĩa mwena wa huruma ĩ, tondũ ũmenye uma kwa mũndũ no aragwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere gũikara gwaku, na rĩu ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ, nĩ kũnjĩte huruma nĩ werutaga thũgũrĩ, wambĩrĩirie atĩa? Tondũ atha ũkĩnyua ĩ, nĩ wakinyire handũ ũkĩambĩrĩria kwendia? Hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ akinya handũ ndarĩ ready gũikara na mũndũ wa kũgĩa mwana, koguo endaga ahũthĩre tu, na niĩ nda nĩ yoka. Koguo nĩ anyingatire ngĩambia gũikara na airĩtu angĩ na ngĩhũthĩra drugs iria mũno. And after that nĩguo ndakinya handũ ngĩendia mwana ũrĩa enda. Koguo ndendia mwana enda rĩ, nĩ ndanyitirwo, na tondũ ndarĩ enda ĩnji rĩ, nĩ ndatwarirwo kĩrigiti. Mũtumia ndĩũ kũrĩa atwarirwo kĩrigiti, nakuo ndathire na ngĩũra approved. Ndora ngĩcoka huruma. Rĩu ndacoka huruma ndiarutire rĩu wĩra wa bangi na kĩ, rĩu ndarutire wĩra wa kwendia hard drugs. Haha ndĩratwara ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo cocaine, heroin. Indo ta icio rĩu nĩcio ndendagia. Haiya. Na ndikomenya ndũgũthiĩ wĩtwo direct atĩ o wambĩrĩria kũhũthĩra njohi kahora kahora rĩ, ona icio noguo wambagia. Koguo ũneagwo kamũhuko, ũkerwo tware wethiĩ he mũndũ gũgweterera njĩra-inĩ, na ndũraneo nginya thimũ. Koguo ũkuaga bag kana kĩrĩa wakua, ũgathiĩ ũkanea, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũ suspect, tondũ we wona wathiĩ ndũĩ kĩo nĩ kũndũ. Koguo ũrathiĩ nĩ biacara ũraruta, ũgathiĩ ũkanea, ũgeciria nĩ bahasha, no ndũramenya ũrĩa ũre Na atĩrĩrĩ, ngũrie, nũwe wakũingĩria ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ũyũ? Rĩu ndauma ndathiĩ kĩrigiti, ndauma kĩrigiti rĩ, Ĩ, nĩ wora. Kĩrigiti ndakorire angĩ tũkĩũra nao. Haiya. Rĩu acio nao mandwaria wĩra-inĩ kĩ, mandwaria wĩra-inĩ ũngĩ. Rĩu ndambĩrĩria gũ supply rĩu icio ndawa. Haya, nĩwanengerwo kĩndũ ta mbaca, ndũreciria no ũtumũre? Aca. Thima wa gĩto, tondũ wa gĩto nĩ ũgũkĩrĩhwo. Ĩno no arĩhagwo goro. Na ũrerwo ũmenye wathiĩ, nĩ tũramenya ũrathiĩ, movement ciaku nĩ tũrona. Rĩu wona wathiĩ rĩ, Ndobiraga sawa, ndobiraga insecure. Ũrakĩrwo rĩu we ũtarakĩmenya nĩ kĩndũ ũgwĩka atĩ. Oh, yeah. Rĩu werwo nĩ parcel ũratwara, nĩ wĩra wa delivery na nĩ wandĩkwo na nĩ ũrarĩhwo mbeca nyingĩ. Oh, we wĩra kũ waruta wĩra wa delivery, ĩ nĩ kĩu nĩkĩo gũkĩrĩ handũ tũgwethaga. In that process rĩ, nĩ ndokire ngĩrwo na haha rĩ, nĩ ndakondire andũ maragucia. Rĩu nani ngĩambĩrĩria kũmĩgucia. Ndambĩrĩria kũgucia rĩ, arĩa mahete wĩra ũcio rĩ, makĩona nĩ ngũhĩga, makĩambia kũndehere thĩna. Arata aya akwa manyonire makĩnjĩra gũkuagwo kombo ĩ, tondũ ndendia kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ngĩũra ngĩthiĩ Nairobi rĩu taũni. Taũni rĩu ndathiĩ shoplifting, ma supermarket. Rĩu kũu nĩkuo ndĩrahĩtũka na indo. Na hĩndĩ ĩyo no ũratũmĩra drugs? Indo no ndĩra kaĩ ndĩretha mbeca icio cia kĩ. Ndĩrathiĩ ngakua indo, twakua indo ngathiĩ ngendia, na twathiĩ twendia, tũkwendia nĩgetha wone mbeca cia gũ sustain drugs. Okay, indo ici o ũrĩa ithiaga ũkĩambĩrĩria na njohi ũgĩthiĩ noguo ithiaga ikĩgĩaga goro. Koguo akinya handũ heroin na cocaine rĩ, gakũgucia hanini ũguo nĩ ciringi 200. Na ĩyo nayo ĩkoragwo ĩrĩ njũru mũno, tondũ nginya nĩ wĩragwo usinionje sababu ukinionja utaniwacha. Tondũ rĩu ndũkahota gũtigana na withdraw yayo, nĩ njũru mũno, na ũikaraga ũkĩbataraga na kũinaina, kũharwo, maũndũ ta mau ũguo. Cocaine. Rĩu nĩ twakinyĩte handũ rĩu nginya ũgakora taũni Nairobi nĩ mwambĩrĩria kũrũra nĩgetha mwethe kĩ, mwethe mbeca iria cia kũhũthĩra. Na rĩu nĩho wambĩrĩirie ũgwati, tondũ nĩ wakora rĩngĩ ndũrĩ na ndũrĩ na nĩ mũrahũthĩra. Rĩu ndambĩrĩria nginya gwĩtheca, ngĩambĩrĩria gwĩthecaga. Rĩu ndambĩrĩria gwĩtheca rĩ, nĩ wakinya handũ ũgakorwo ndũrĩ ũrahoya cindano ya mũndũ ũngĩ. Hau arata akwa aingĩ rĩu nĩ mambĩrĩria ningĩ kũrwara. In that process nĩ mambĩrĩria kũrwara. Rĩu mũthenya ũmwe nĩguo tũgĩthiĩ tũkĩnyitwo. Twanyitwo twĩ Nairobi rĩ, niĩ ngĩnyitwo na ngĩhũrwo mũno, arĩa angĩ makĩũra. Rĩu mwakinya supermarket nĩ gwakinya nĩ mwekĩrwo mbica cianyu, nĩ ciekĩrwo kũu na menyererwo. Koguo hĩndĩ ĩyo ũraingĩra wĩkĩrĩte buibui na ũkahĩtũka na kĩbũyũ kĩa Rianto kĩa rita 10 ũkĩhatĩrĩte. Harĩ mũingĩraga mũrĩ atatũ harĩ ũrĩa mũkoragwo mũkĩruta wĩra in a such a way, ona CCTV ĩkĩhĩtũka ũguo ũkorwo ĩgĩthiĩ ũgakorwo nĩwo ũgakorwo nĩ woya. So rĩu nĩmo maica marĩa twatũrĩte na indo ici. Muoya mũgathiĩ mũkendia nĩgetha muone cia kũgũra ndawa. Twathiĩ twendia tũkũgũra ndawa, tondũ mũndũ ũrĩa ningĩ ũhũthagĩra cocaine endaga tu keki kana gacoda, kĩndũ gĩa cukari. Haya. Nake mũndũ wa mĩraa ndarĩ kĩndũ kĩngĩ endaga kũrĩa no maĩ. So rĩu nona rĩu, koguo rĩu mwena wakwa, rĩu mwena wĩgiĩ mũrĩre nĩ wambĩrĩria gũthiĩ thĩ. Nĩ wambĩrĩria gũthiĩ thĩ, tondũ rĩu ironanio ndawa, o ndawa, o ndawa. So rĩu nĩ ndambĩrĩria, ndahũthĩrire, ndarutia wĩra ũcio ningĩ wa shoplifting mũno nginya kahinda gakinyire ningĩ erĩ makĩnyitwo. Erĩ manyitwo, niĩ ngĩaga kũnyitwo. Wĩragwo ningĩ nĩ ũkwambĩrĩria kũmendia. Rĩu ndingĩacokire ningĩ kũrĩa twaikaraga, tondũ mekuga acio manyitwo atĩ niĩ ndaga kũnyitwo. Ndambia gũikara Nairobi ningĩ, rĩu ndatuĩka cũkũra taũni. Watuĩka cũkũra? Rĩu nĩ ndathiĩ nĩ ndatuĩka gacũkũra. O we? Ĩĩ, nĩ ndathiĩ ndaikĩra drugs ici nĩ kũnduragaga maũndũ mangĩ ũreka ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Rĩu nĩ ndathiĩ nĩ ndatuĩka cũkũra. Haya, nĩ nguona twambe tũkinya he cũkũra Gregory tũgĩikĩria ĩ no igua ũrĩa ĩrathiĩ ĩmũtwarĩte, ĩramuonithia rĩu ũmenye ĩrathiĩ yambatĩrĩte. Rĩu nĩ ambire kũhũthĩra cocaine. Okay, no nĩ ambia ũhoro wĩgiĩ wonjoria. Ũngiuga atĩa? Okay, rĩrĩa mũndũ anjĩrĩria drugs, ũrĩa ũratũmĩra ũmũthĩ tiguo ũgatũmĩra rũciũ, ũrĩa ũratũmĩra mweri ũyũ tiguo ũgatũmĩra mweri ũcio ũngĩ. Na he handũ hakinyaga, angĩkorwo nĩ ta njohi, ũkaigua nĩ ta nĩ ũrabatara nyingĩ mũno, ũkaigua rĩu nĩ ũrabatara kĩndũ kĩngĩ more than drugs nĩgetha ũrĩu ũke. Na hau nĩho hokaga rĩu indo icio ingĩ. Rĩu ũkona mũndũ nĩ anjia kũ graduate kwĩ drugs ingĩ. Ningĩ ona environment ĩrĩa ũrĩ na andũ arĩa wĩ nao nĩ marakũ influence kwĩ drugs ingĩ. Ũgakora nĩ ũratuĩka introduced kwĩ drugs ingĩ. Ta rĩu nĩ ũraigua nĩ atuĩka introduced gwĩ cocaine, nĩ anjia gwĩtheca heroin, of which nĩ dangerous mũno, tondũ ta rĩu nĩ ũkuona maracia cindano icio, ũyũ nĩ rĩngĩ ũmwe nĩ arwaru, na ũgakora rĩu mĩrimũ nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩratambania ũguo gĩthemba kĩu. Ũgakora rĩu haha nĩ hathiĩ, nĩ hakinya point ĩngĩ, nĩ hakinya handũ rĩu nginya imwe nĩ very expensive. Na ũmenye ona angĩkorwo andũ nĩ marakũhe these drugs, ũheo kahinda kanini, ũgacoka ningĩ ũgatigwo wĩke atĩa, wĩgũrĩre. Na he handũ hakinyaga ona wĩ drugs-inĩ ũkaremwo nginya kũruta wĩra, ndũngĩhota gũthiĩ kĩbarũa ũtinde kũu ũheo ũrĩhwo mbia. Rĩu wethaga shortcuts. Ũrĩa ũngĩona mbia nĩgetha ũ sustain gũtũmĩra gwaku. Tau no igua hau nĩ aingĩrĩra shoplifting, nĩ anjia kũiya supermarket nĩgetha agũre drugs ici, nĩ anjia kũingĩra mĩtugo ĩngĩ nĩgetha agũre ona no kona rĩngĩ maũndũ marĩa mũndũ areka nĩ maũndũ mena ũgwati mũno, maramhatarisha maica make na maica nginya ma andũ arĩa me around we. Nĩ ũndũ wa kiugo gũ sustain gũtũmĩra gwake kwa drugs. Nguona twambe tũikĩrie na tũgũikĩria haha agĩtuĩka cukura, nĩgetha agĩtwĩre naguo agĩtuĩka cukura ningĩ gwacokire gũgĩthiĩ atĩa. Na mwĩroko mothe twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo no menyo tũgĩkwĩra maũndũ marĩa mahanĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ũkĩambĩrĩria ũtũmĩri wa kĩndũ kĩu kĩraingĩra gĩkambia gũthũkia mwĩrĩ waku, either ũkĩgucia, gũsniff, gwĩkĩra haha rungu wa rũrĩmĩ, ona kana kũnyua, njĩra o yothe, ona kana gwĩtheca, njĩra o yothe ũrakorwo ũkĩingĩria kĩndũ kĩu kana drugs ĩyo nĩ ũgwati mũno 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 mũno. Na no tũgũcoka tũkĩigua atĩrĩrĩ, Faiza ĩ nĩ atĩa gwathire agĩtigana nacio na akiuga niĩ ndikahũthĩra rĩngĩ? Na ti rũgendo rũhũthũ, nĩ rũgendo rwa mĩaka 17 tũrĩa tũrengerengete ũguo, na nĩ ũndũ wa mathaa na nĩgetha tũkorwo tũkĩoya pati iria mũno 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 we tũkũmenya nĩ cigũkorwo cigũteithia thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Ũgĩ na Ũmenyo. Ndũkae kũnyeganyega mĩtambo, nĩ tũracokereria.